stesheni ya Inooro TV. Maria tukuhariirie Inooro Hwaini. Mitohoko ya tetiri urugari wote tiurabatira o muthenya kwanjirie gututhura wagagu. Arume mwena wa mbere gwitikira ati ciiko cia kuhurwo ni atumia ao nicokete thi thutha wao kwiyaria. Na borithi ajera utavonia mbĩtĩka cia kũmakia ũrata na aikari a Thika. Tugagucokeria ngatho cia mwanya o ta mutugo ni gwitikira kunyitanithio na gutucagura tulita ceceni na bemwe ya ruthiumi rwa Gikuyu tukumenyirie mohoro maria mothe turi namo toria mahanikite. Umuthi ni muthenya wa kiumia, ni muthenya wa kiririmbi, na mugeni uria Francis Gachuri ukoro nake ni mutongoria wa kiama gia chama cha kazi Moses Kuria. Meukoro makiarĩria maũndũ matiganĩte, no mbere ya tukinyĩte hau toba tukumenyirie maria mangi turi namo. Wangari wa Macharia niwe turi nake ari mumemerekia witu na ruthiumi rutauri na njira cioko. Njitago mũriũki wa Mũcoki o nĩguo bũrũri ũregariũra. Thirikari nĩ gũthamia arutwo arĩa mareka igeranio cia KCPE na KCSE kuma thukuru 10 iria ihutĩtio nĩ hau ũgitĩri kaunti-inĩ cia Baringo na Elgeyo Marakwet. Commissioner wa Rift Valley Mohamed Maalim augĩte mũcemanio nĩ ũgũtabanio mũthenya wa kana kitu aya megũtwarwo. Karo Kenyugo Mwaura watũhingũrĩra mohoro maitũ ma kĩrĩmbĩ hwainĩ na riboti ĩno. Nĩ thikũ ithatũ rĩu kuma tharĩkĩra ĩtabanio kũrĩ arutwo a cukuru wa TOT mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marĩ mbathi-inĩ na arutani ao makiuma thabarĩ ya mathomo. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yaguraririe arutani 13, arutwo erĩ na ndereba agĩkua, hahũ nĩ ĩtambĩte, cukuru imwe cikahingwo o rĩrĩ igeranio cia KCPE na KCSE cierekeire gwĩkwo mweri ũkĩte. Commissioner wa Rift Valley augĩte mũcemanio nĩ ũrarĩirio gũtabanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo kũbanga ũrĩa magũthamia arutwo arĩa mareka igeranio nene kuma cukuru 10 iria cihutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. I have already initiated a meeting with the county commissioners, the Regional Security Intelligence Committee and education officials. On Thursday we'll have that meeting so that we put security measures and other logistical arrangements to make sure we have smooth running of the national examination. Commissioner ũyũ athiĩte na mbere na gũkindĩra mĩario ya Minister wa ũgitĩri ya kuga atĩ ekinaĩ a ngero ta ici rĩu maigĩtwo gĩkundi-inĩ kĩmaramari na hinya ũrĩa wagĩrĩire nĩguo ũkũhũthĩrwo kũhũrana nao. What has happened to third secondary students is a very clear message that the banditry now are really announcing a war with the government. Ni kama kutangaza vita. And we want to tell them they will see the consequences. And these are fellows that we must categorize like any other criminal gang in this country. Nginyagia rĩu arutwo na arutani arĩa marĩ tharĩkĩra-inĩ ĩno nĩ mambĩtie kwamũkĩrwo nĩguo kũhonia kĩmako kĩrĩa kĩamatũngire. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Gĩũkaro na riboti ĩyo. Nake mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria erĩte mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria aikie ngono mũteti Stanley Livondo nĩ ũndũ wa mĩtũhũko yake mwena wa Thika. Akenya matiganĩte onao nĩ metĩkanĩirie na mĩario kana nĩ makũmithĩtie mĩario ya Livondo makiuga ĩngĩrekererio thiĩ na mbere no ikie bũrũri irima-inĩ kwĩruta o akorwo kũrĩ kũritũ. Wanjikũ wa Kimani ena riboti na njĩra ndikĩru.
mucemanio-inĩ wa kũnyita ũgeni mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria ũrĩa ũraikarĩte Dubai kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 100 akĩamũkĩra ũrigitani thutha wa gũcinwo magũrũ nĩ macini ya kũgandũra mĩkiha. Nĩho mĩario ya